mwega ndimwire Jesu wakwa maepurada twara gwi baba witu ngaikare nake ndimwire Jesu wakwa maepurada twara gwi baba witu ngaikare nake nyumba yakwa nenjoe nekirorero yakitwonda maiga mathabu gukuthi Jesu ari musaramara na nikiathire iguru guthondekera nyumba yakwa nenjoe nekirorero yakitwonda maiga mathabu ndimwire Jesu akwa maiburatha ndwara gwi baba witu ngaikare nake ndimwire Jesu akwa maepurada ndwara gwi baba witu ngaikare nake Jesu acoka ikaraga menyete niwendetie niamu mwathani Jesu ti kuhonokia agoka kuhonokia no ni kuiyira biorogo kahonoka Jesu acoka ikaraga menyete niwendetie niamu mwathani Jesu ti kuhonokia agoka kuhonokia no ni kuiyira ndimwire Jesu wakwa maiburatha ndwara gwi baba witu ngaikare nake ndimwire Jesu witu maiburatha ndwara gwi baba witu ngaikare nake gikeno giakwa ni ati arutwo ake aria magiragia utio matikono koguo ngakorwo ndi nawe athi wothe kuutahutia Jesu na kwaria nake gikeno giakwa ni ati arutwo ake aria magiragia utio matikono koguo ngakorwo ndi nawe athi wothe kuutahutia Jesu na kwaria nake ndimwire Jesu akwa maepurada ndwara gwi baba witu ngaikare nake ndimwire Jesu akwa maepurada ndwara gwi baba witu ngaikare nake Hallelujah nikiweka kwa Jesu acoka na woi korone ndoe sigweke gwa saitani na mbuto ciake hallelujah nikiweka kwa baba Jesu acoka na woi korone ndoe sigweke gwa saitani na mbuto ciake ndimwire Jesu akwa maepurada ndwara gwi baba witu ngaikare nake ndimwire Jesu akwa maepurada ndwara gwi baba witu ngaikare nake